Arutwo thukuru-inĩ ũyũ magĩthiaga na mbere na mathomo mao ma hwaĩ-inĩ nĩrĩo kũrerĩkana mwaki ũyũ ũrambĩrĩirie na maragucĩrĩrio nĩ ndogo nene ĩrĩa ĩraumaga nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkoma. Kana ndica-inĩ nĩ monire kwĩna ũtheri ũtarĩ wa kawaida. Mambata irathi-inĩ tondũ arutwo othe mauma irathi meta arutwo na arutwo maikũrũka kũhoria mwaki. Na nĩrĩo arutwo, arimũ oro hamwe na andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na thukuru ũcio maranyitanĩire kũhoria mwaki ũyũ ũrĩa ũrarehete hathara nene. Ndĩra suspect mwaki ũcio umanire na thitima tondũ he handũ thitima ĩripũkire na yaripũka twahoria thitima ciothe tondũ nĩ twĩcirĩirie ĩyo nĩyo cause ya mwaki ũcio. Mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ aroiga gũtirĩ mũrutwo ũrekwo kuona arutwo othe mararĩ irathi, noguo no mũtino ũrahanĩkire na gũtirĩ mũndũ ũragurarire. Thũkire roof yothe, koguo roof yothe nĩ kũbatara kũripĩo, no gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũgurarire. Hamwe na indo iria irahĩire nĩ mabuku ma arutwo acio hamwe na nguo cia cukuru. Indo iria ihĩire mũno nĩ uniform iria ciuma mathandũkũ na mĩkondoro yao ya gũkomera na mĩrengeti. Ngari ya kũhoria mwaki kaunti-inĩ ĩyo ya Murang'a gũtirĩ ũndũ ĩngĩrateithĩrĩirie kuona ĩrakinyire mwaki ũcio ũhoretio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.